Ngatho uranyamukira imwe kwa imwe kuma mwena wa Nginyi guku ni wodi-ini ya Kakuzi Mitubiri gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga na guku nikuo tabarira nene ya thirikari nene ya mai ya Ithanga Water ikoretwo igitwarithio na mbere, na ikereka ria mbere riria ni ria gutahia mai kuria mwena wa Blue Post na gucoka kumatambia kana kumatwara ithambirio-ini riamo, o hamwe na ikereka ria keri riria ni ria gutwara mai maya guku Gatanga ya kianda ni ririkitie kurika. Indi gukinyiria riu mai matikiri maranjia guitika micii-ini ya aikari kuma riria tabarira iyo yanjiriirio o mwaka-ini wa 2017. Ngwenda kunyitanira na aikari kuhiriria maitu guku ni kwa Inooro TV, unjire hihi mathina maria mukoretwo mukigerera na mukoretwo mukiruta mai ku ni ngukunyitira. Maritwa makwa njitagwo Lucy Wangari, na guku ndokire ndi munini tukoretwo twina thina wa mai muno. Gathima-ini gaka murona gaka he hindi twatahaga mai na kanjagi, na riu he kanjura ungi wokire etagwo Kago agiuka agitwakira haha, na riu mai maya no makuhura nguo na ndungithamba namo ni tondu maikagio takataka nyingi. Kwa njitagwo Monica Wanjiru kana wa John, ndi muikari wa guku kuma ndi munini. Ihinda riria riothe tuturite guku, mungirora ground handu haha ni handu hena giko muno, ni handu nginya ni risk he ciana na githima giki. Koguo mai maya no tuhuthirire na kuhura nguo, na riu haha he gathima gaka niko makihuthagira, na gathima gaka nti gathima kega tondu kena giko, na riu tukaigua tukagetigira tondu ni risk tondu wa ciana, tondu ni cigiokaga haha gutaha mai ringi ciana no cikigwe ho. Ni ngatho na ikereka ria mbere ria tabanio ni ria mbere na ria keri cia tabanio ni thirikari nene, nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a niyo iratabania ikereka ria muico riria ni ria gutambiria aikari aya mai na njira ya kwarira miberethi. Ngwenda kunyitanira na MCA wa wodi ino ya Kakuzi Mitubiri kuhiriria guku ni kwa Inooro TV, unjire hihi scope kana tabarira ino yambiriirie o kuma ri, na hihi niki aikari rimwe marona tecereirwo na gukinyiria riu mihang'o ino ya gutambia miberethi mumikinyitie ku? Thengio muno Wachira, ni njitagwo Stephen Muigai, thuritwo gicigo-ini giki kia wodi ya Kakuzi Mitubiri, twi itina-ini ria muico ria project ino Ithanga Water mai maria matahitio kuma haria Blue Post guku mwena wa Mitubiri. Ni turemetwo ni kunyua mai maya, unlike kuria mwena wa Ithanga, ni undu wa gukorwo Ithanga mai maya marathie na gravity, na koguo makahota gukinya kuria mbere ya guku Mitubiri, tondu ithuĩ twi handu he iguru hanini, na twakorwo twi iguru tugakorwo mai no nginya mangihurwo na mbombo kuma kuria Ngurumo moke na guku rugongo, na riu tondu ni makinyu uria tureka riu ni wira wa gutambia miberethi. Mwe kuma guku mwena wa Nginyi Kakuzi Mitubiri gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, ni njitagwo Joseph Wachira, ngucokerie mwaro mwena wa studio.